Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Akorintho 5 kamwari 1 nginya 8. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Atĩrĩrĩ, nĩ kũratuĩka atĩ gatagatĩ-inĩ kanyu kũrĩ na ũtharia mũũru mũno, ona ũtangĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matetĩkĩtie. Nĩ njiguĩte atĩ kũrĩ mũndũ ũrakoma na mũtumia wa ithe. Handũ ha gwĩtĩĩa-rĩ, kaĩ mũtangĩigua kĩeha na mũingate mũndũ ũcio oime ngwatanĩro-inĩ yanyu? Ona akorwo kĩmwĩrĩ ndirĩ hamwe na inyuĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ kĩĩroho. Mũndũ ũcio wĩkĩte ũndũ ũcio mũũru ũguo, nĩ ndĩkĩtie kũmũtuĩra rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesũ, o ta ndĩ hamwe na inyuĩ. Rĩrĩa mũracemania na ndikorwo hamwe na inyuĩ kĩĩroho, na ũndũ wa hinya wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũrĩ hamwe na ithuĩ, mũndũ ũcio mũrĩmũneana kũrĩ Caitani, nĩguo mwĩrĩ wake wanangwo, nĩgetha muoyo wake ũkahonoka mũthenya ũrĩa wa Mwathani. Mũtirĩ na kĩhooto gĩa gwĩtĩĩa. Kaĩ mũtooĩ atĩ ndawa nini ya kũimbia mĩgate ĩimbagia mũtu wothe mũkande? Kwoguo eheriai ndawa ya kũimbia mĩgate ĩrĩa ngũrũ, nĩgetha mũtuĩke mũtu ũtarĩ mũhũthĩre, amu mũtirĩ ekĩre ndawa ya kũimbia mĩgate. Tondũ Kristo arĩ we gatũrũme ka Bathaka, nĩarutĩtwo igongona nĩ ũndũ witũ. Kwoguo rekei tũkũngũĩre Bathaka, no ti na mũgate mwĩkĩre ndawa ĩrĩa ngũrũ ya kũimbia, na nĩyo maũru na mawaganu, no nĩ tũmĩkũngũĩre tũrĩ na mũgate ũtarĩ ndawa ya kũimbia, naguo nĩ mũgate wa wĩhokeku na wa ũhoro wa ma. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. We Mwathani ndongoria na ũthingu waku. We Mwathani ndongoria na ũthingu waku. We ndũrĩ Ngai wa gũkenerera ũmaramari, mũndũ mũũru ndangĩtuĩka mũgeni waku. Arĩa erahi matingĩkinyĩra maitho-inĩ maku. Icokia. We Mwathani ndongoria na ũthingu waku. Andũ othe arĩa eki maũndũ ma waganu, we nĩ ũmathũire. Arĩa maaragia maheni nĩ kũnina ũmaninaga. Mũndũ nake wa thakame na ũrĩa ma, Mwathani amũnyirĩte o kũmũnyira. Icokia. We Mwathani ndongoria na ũthingu waku. Nao andũ arĩa othe megiritagia harĩ we nĩ makene, nĩ makũngũyagie hingo ciothe tondũ nĩ ũmagitagĩra. Acio endi rĩĩtwa rĩaku nĩ matũũre macanjamũkĩte nĩ ũndũ waku. Icokia. We Mwathani ndongoria na ũthingu waku. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Kiugo gĩaku nĩ kĩmũrĩ kĩa makinya makwa na ũtheri njĩra-inĩ yakwa. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 6 6 nginya 11. Mũthenya ũngĩ wa Thabatũ, Yesu nĩatonyire thunagogi akĩrutana. Kũu thunagogi-inĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wonjete guoko gwake kwa ũrĩo. Arutani a watho na Afarisai nĩ mendaga gũcaria gĩtũmi kĩrĩa mangĩathitangire Yesu nakĩo, na nĩ ũndũ ũcio makĩmũrora mũno mone kana nĩekũhonania mũthenya wa Thabatũ. Yesu nĩamenyaga ũrĩa meciragia, nake agĩkĩra mũndũ ũcio wonjete guoko atĩrĩ, ũka ũrũgame haha. Mũndũ ũcio akĩrũgama agĩthiĩ hau mbere. Nake Yesu akĩmoria atĩrĩ, watho witũ wĩtĩkĩrĩtie gwĩkagwo atĩa mũthenya wa Thabatũ? Gwĩka wega kana gwĩka ũũru? Kũhonokia muoyo wa mũndũ kana kũwananga? Akĩmarora othe, agĩcoka akĩĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, Tambũrũkia guoko gwaku. Nake mũndũ ũcio agĩĩka ũguo, nakuo gũkĩagĩra. Nao makĩiyũrwo nĩ marakara, makĩambĩrĩria kũũrania ũrĩa mangĩka Yesu. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mehia nĩ mathũkagia ngwatanĩro itũ na Ngai, o na magathũkia ngwatanĩro itũ na andũ arĩa angĩ. Na o ta ũrĩa ndawa nini ya kũimbia mĩgate ĩimbagia mũtu wothe ũrĩa mũkande, mehia o na me manini atĩa nĩ maimbaga nginya makarehe gĩkuũ. Kiugo gĩatwĩra atĩ tweherie maũndũ marĩa makũrũ, o marĩa matũtwaragĩrĩra mehia-inĩ, na twĩhumbe maũndũ marĩa merũ, o marĩa mahandĩtwo wega-inĩ wa Ngai, na twĩnyitithanie na Yesu Kristo ũrĩa ũhonagia mwĩrĩ na akahonia ngoro. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.